Mwini Samido ni areketia kura keralia domberi ya liatigetia doma kiona na tonua. Na bifogo menyidhio ya kura adhina bereri. Dakoho anagitio vete kire kusubscribe, share na dukaliga nuoko hihinya kakegere. Samido ni areketia gotigaro meri ya kema kiona na tonua. Dhudho wake kwa lia miario ya yona neti ya teona thegia wake gotigana na endi derito. Reu ni atu etematu wa mako hiki ya kare ni nyamu hata rekedo egu etigira. Augete ate, gutire mundu wagirire gukorwo akimunegenia kana kumwira ati ni ahitirie ni undu wa gutigana na Andy Derito na ciana ciake ni undu wa Karen Nyamu, ni amwe yari decision yake, no ede magirire gukorwo makimuhurira makofi ni undu wa guciarana nja. Areketia kurekereria miari ino kuhitukira njira ya video ino. Tukirugani ari mathako twathakaga ane harire mwena rietagwo nyama nyama weragwo tũrũ ũgenye mũingĩrĩ ũcia gwetwo ano kũrĩ marũgaga iti cierwo irũge kĩrĩa mũndũ eriragĩria rĩrĩa arĩ mũnini nĩndĩkĩtie kuona nĩkĩo ngai amũheaga arĩa marũgaga na mĩtigi cierwo irũge nĩmarathimĩirwo mĩrũri-inĩ ĩyo mũgaga mbũri cierwo irũge ng'ombe na tũcaũ twariga na iringa nĩndiĩ ndarũgaga mũno tĩri cierwo irũge thegere na rwĩgĩ arĩa marũgaga matũire maiyaga ngumo ndĩo mĩkora hĩndĩ ya mathako ta macio ndetagwo ndandi nĩ ciana ciihĩhĩ mũgwanja na irĩtua tatũ ũrĩa warĩ nyina rĩu nĩwe maĩndia ndĩna ciana ikũmi itigie nĩ makobi arĩa metuaga mĩkora nĩyo maiyaga merirĩria mao ngai nĩ amakinyanĩirie arĩa metuaga ng'ombe makauga makamwo nĩ maririmire rĩu nĩ ng'ombe cia biũ arũmĩrĩri ake thutha wa kuona ndũmĩrĩrio nĩ maugĩte atĩ Samido ekaga maũndũ nĩguo aturithie endi harĩa maandĩkĩte na kuuga atĩ makobi ya ciana ikũmi akagwa na mĩtheko ũngĩ nake akauga atĩ makobi kwa baba nĩ mũ akagwa na mĩtheko aka Samido ũyũ nake auga atĩ manyina wa ciana icio nĩwe Karen Nyamu mama Kiwinya akagwa na mĩtheko ũngĩ nake auga atĩ hahahaha nĩ magĩkamwona mahehu ũyũ nake auga atĩ ndetagwo mami agwa na mĩtheko rĩu ndĩ mami ũyũ nake ahinga ndereti ona kuuga atĩ this song is about Nyamu agwa na mĩtheko and I mean Nyamu animals